Kiharo-inĩ kia monanio ma ũrĩmi kia Meru nĩkuo President William Ruto, munini wake na atongoria kĩhĩri a ũteti na thirikari manyitĩtwo ũgeni mũrurumo-inĩ wa 10 wa kĩgomano kĩa ũrĩmi wa iria rungu rwa ndĩri ya Meru. Mamwe ma moritũ marĩa arĩmi aya moigĩte makoretwo makĩgerera nĩ mĩrimũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte President athane gũcokereria kwa mũbango wa thirikari wa kũhe mahiũ njanjo kuma kiumia kĩroka. Kuanzia wiki ijayo, waziri wetu wa kilimo na PS wake wataanzisha program ya kitaifa ya vaccination ya ng'ombe, na mimi nawaeleza wakuje waanze na hapa Meru, ndio tuwapunguzie mambo ya magonjwa, kwa sababu ng'ombe akiwa mgonjwa anapunguza maziwa, inakuwa ni gharama kwa mkulima. Ũhoro wa thogora wa igũrũ wa mbegũ cia mahiũ nĩ ũndũ ũngĩ warĩrĩirio, President akĩranĩra kuma mweri twerekeire thirikari nĩ gũtigĩrĩra thogora wa mbegũ iria njiarithanie nĩ wagwa nginyagia ciringi 1,000. Tarehe 1 Julai tunapunguza gharama ya sexed semen. Hiyo mnanunua shilingi 4,000, tunapunguza mpaka shilingi 1,000. Ndio ukizaa ng'ombe yako ujue uko na ndama ambayo ni ya quality ya juu na hauwezi kuwa na guesswork. Hamwe noguo, President no ahinyĩrĩirie itua rĩa thirikari kwehereria athondeki a irio cia mahiũ igoti makirehe mbembe iria marabatara. Tutawaruhusu kampuni kama Meru Dairy waagize yellow maize, ile ambayo inatoshana na kuzalisha mambo ya chakula kutoka sehemu yote ikiwemo nje bila ya kulipa ushuru yeyote. Mũbango-inĩ wa kũrĩkia waki wa kĩganda kĩa irio cia mahiũ gĩa Thathaitĩ no gũgĩkinya mwaka ũroka, President nĩ amereire ũteithio wa ciringi milioni 100, na hamwe na ũguo akauga arĩmi nĩ mekuongererwo macini cia kũhehia iria. Thutha ũcio, President na mbũtũ yake nĩ marĩirie mũingĩ mwena wa makutano, kũrĩa ahinyĩrĩirie muoroto wake wa kũnyitanĩra na arĩa marenda kũrutĩra mũingĩ wĩra no ti kũhũra ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.